Ndakarekereria roho wakwa urire kwa ngoma ndagetikira roho wakwa kionane na kuora ari nyonagia njira ya muoyo matuku makwa mothe tondu hariwe ehuni nyingi gikeno kiingi guoko gwake kwa urio nginya tene kumaga maundu mari murio. Amen. Murio niki? Murio? Kuri murio ni kuri shama, kuri muti, uriguago na. Iwa tukirwo. Era depend umete mwena uriko wa slopes of Mount Kenya. Yes. Tondu murio no tarugo githira haha Kirinyaga. Ukumere nyitira mwana mauga nyite ngwatira mwana mauga ngwatira nengo mwira riko nira depend mwena uri uri yes kwe muri ndaigua cama uiguago na rwimi muri onaguo ni feelings yes na mumandiko makauga ati nakuo guko-ini kwa urio kwa Ngai kumaga maundu me murio ni undu utathiraga ni undu uturaga ho ni mandiko mauga ni Daudi waragia ciugo icio gwiciria riu andirikania riri looking is not seeing ucothia ti kuona no ucothia na duone no because ucothia ri kuona ni interpret yes ni ugataukwo unaona uguo kuona ni gutumaga nginya meciria marute wira nigetha utaukwo he kuona na he gucothia yes riu Ngai ni ekwenda to develop level ya kuona we see and interpret taruo ngirora tume gucuthia-ini tuthie kuona-ini iyo ni mbuthi njega muno kari muno ona undu ucio ni ndirakiuĩ looking is not seeing you could be looking but you don't see the seeing ni uka interpret Ngai agakuhe revelation na niyo ndakubundithirie etagwo a big gnosis ya ku interpret maundu na mundu akuraga kuma kirathi gitagwo ginesco ni hindi ria witondora uratuswo no ugaragario uria wothe ukwendwo rugarugio kahuta mathaa ginesco wauma hau ugathie haido ne ratinite utiroke ukindora muno kamburi de kuma hau ugathie big gnosis wakinya level riu ya kunyita maundu roho mutheru agakaguureria okay demwaga guko ni mitambo-ini ya nikio kiigaga na ngura guko mitambo-ini ya nikio kiigaga ngurehagira ageni mithemba mingi andu ogi andu maratutara andu maraturuta andu maratukania na inyu murahura thimu riria tu mitambo-ini etererai tumire ni turona ni uratwirorera na ngwiraga moto ya mitambo ya nikio kiigaga tugathagiriria Ngai niki kingi guku thino kwario ira wama ungigathiriria tiga Ngai Ngai ucio tumite okorwo wi muoyo Ngai ucio uratumomerie mata Ngai ucio uratuma ume gwaku nyumba ukaumagara o wega ugacoka nyumba utari muhinge ni higa kuguru na agatuma ucoke ni Ngai muthingu na ni Ngai mwihokeku na ni Ngai mumandu na ndahana mundu wa thi na ndagayanaga ugoci na mundu Ngai angenagia muno tondu Ngai ti wa mundu Ngai ti wa family fulani aca Ngai ni witu ithuothe so long as ni umwathikagira niguo iyo mutungatiri cama ini marahura thimu na uru muingi muno niguo ndirewure turi arathime na ritwa kurathimwo na githungu ni kuga divine enablement ni kuhotithio kiungai kwa mundu agikwira be blessed auga uhotithio kiungai yes nigetha uhote gwika maundu na uhuthu ukira uri urekaga tene you are able to do things with a lot of ease within the shortest time possible na Ngai nigetha atwarane na ithuĩ ni endaga shape citu utari na shape kamburi Ngai ndangikuhuthira no nginya ukona shape na shape ni S ungiandika vertical S H A P E the S in the spirit Ngai ni roho no nginya ukorwo wi thiini wa roho nigetha utaukwo maundu ma Ngai to be carnal minded is to be enemy with God gukorwo wi thiini wa kimwire ni gukorwo wi thu ya Ngai roho waku no nginya ugarurwo uriukio uiguane na Ngai aria mahoyaga Ngai no nginya makome thiini wa roho tondu Ngai ni roho so that is a spirit from S you come to H heart goro
ngoro ya mundu ni kamutitu na Ngai no we thuthuragia ngoro aka make sure ngoro yo ni tondu Ngai ni aroraga ngoro citu na ngoro yothe ndumbereku neherete Ngai ndagiaga kwamukira igongona ria ngoro yo Zaburi 51 verse 17 then from the heart ability ohoti waku uria wina guo ri ni urabatara kunengere Ngai nigetha akuhe ohoti wake nigetha uge ta Paulo riu no hote gwika maundu mothe thiini woria ujikagira hinya na undu ucio uhapenaga ni tondu ni wa surrender ability yaku wanengere Ngai then you come to personality ni riri ni kindu gitagwo o mundu andu ingi ni mathenagio ni personality ciao na Ngai agwetagwo guhana kamburi ni the original it is me without you riu ungegeria kuhudia tani ni ugukwama mbere yaku no thutha waku hatiri cama ungi ukohana katuni na nginya ngui cia thigari ni cio ethaha wakwa na mutumia wakwa ni different andu ria nungaga fingerprint ciakwa thiini wa thi yothe gutiri mundu ungi uri na nikio Jeremia arasturagwo riria aretwo ni Ngai akamuiguithia ita utanagathikwo thiini wa nda ya mahende manyu ni ndakuwi ona mutha nake agasturagwo akauga nie ni ndondo iraga Ngai akamwira ni njui muru wa nyukwa ni aragia ta tomboya nue kana rumumba we ni wendirete it's not about the eloquence ni uria we ni wendirete gwita with your personality koguo riria wonaga andu magicenjia tondu ringi uciarirwo na guku gaica njiru Murang'a ugakoraga maguru maku ni mangeire mbogoro ni tondu wa irema Ngai akumbire na physical features tondu ni menya ni uri hambaga ki irema tia kugeria gucenjia aca you become original na Ngai ni ukuhuthira your personality is very important then from B you come to E experience andu ingi ni mari experience to mahonokire 1970 but that experience can never take you far ndahonokire mwaka wa 1900 ni wega kugia na experience no umenyere Ngai ugie na familiarity spirit umenyere Ngai nduri undu utangika utuage Ngai ni murikaguo ndukanamenyere Ngai kamburi experience ni njega na nikio Ngai endaga gutuhe his own first hand experience mutha ni amenyerete kuragana amenya rita ria mbere ambire kuraga mundu gwitwo Muismaili ni mundu mucogothi tondu uragite o Mumisiri ucio ari Muismaili agithie kuraga Mumidiani Mumidiani niguo amenyekire Mumidiani akimwira urenda kunjuraga tororagire muru wa maitu ndeuga ni onirwo hau ni horire agithie wero wa Medina athie ku niguo Ngai apire kihinga kina mwaki na gitirahia koro ni umuthi andu athima mwaki mangiare hau mahoria mwaki and Ngai akimuhe first hand experience amenyerete kuragana I'm talking to somebody wo menyerete gutwara ndogo wa cibo umenyerete guthita andu Ngai ni akuhe his own first experience ucenjie teri araheire mutha aramwira ruta irato hau ukinyangite ne hatheru na kuruta irato ni kuonania ni wa surrender hallelujah nduri ndutigite no wahotwo thero ndungikio na irato wa bakuru no wahotwo ni kuonania wewe munjite migwate ti kuga thero ni gutheru acha we munjite migwate kuga hau urungire hatheru acha riu ni kunyitwo migwate ono kiruta irato kwa mu marati kuga ati we ati ni wa surrender Tuthio kahora na tutindire hau hairatu uguo ndatonya kwa mundu wanja kwanza tibio rutaga ri kurutwo agakunaga ndangihota gukunaga atakwa urite iratu yani kuruta iratu kuga no watherenda no atia giikaro kiu tigo thera riu we ugukorwo wi rungu rwa wathani wa mamuraka maria mekuru you see that yo geciria ati no kwendwo no ni kunagwo nitio waruta iratu ni itio kunagwo riu ri ona Ezekiel ri thiini wa Isaiah chapter 6 ri ndarakinyitwo ni Ngai akerwo uma thiini wayo mwaka uria Uzi yakuire na rwime rwake rukautwo ni ikara ria mwaki akerwo come out of them karete kuri andu memucene andu mena giko iyo ni njira iria Ngai ahuthagira ya kurikurutia andu ake agakuhe kindu gitagwo his own first hand experience makerubi makiuma iguru makiharuruka Ngai akindire nake urona Jona athiaga Tarishishi to nikuo kwari na biashara eka clearing na forwarding niwe kuuri agacagura konani newe ne biashara ni kuria gutire kindu kuria kwi biashara ya kuria kwi biashara athie kwa Yahudi mari athaithi Ngai akiharuruka ndeni ujiganagiria nda akimuoya nda yake nguyo thiko igitha tuko na muthenya it was not a dream Ngai akindire nake agitahikwo ndari undu ngioi it was an experience with God
na koguo kugĩa na experience na Ngai nĩ ũndũ wĩ goro mũno akũgarũranagia agakũbangũra ũgakinya level mũtũmwo Paulo ũrĩa wandĩkĩte mabuku 16 thĩinĩ wa New Testament arĩ mũragani hĩndĩ ĩrĩa etagwo Saulo agĩthiĩ Dameski kũnyarira kanitha agĩcemania na hinya wa Jesu akĩheo experience igũrũ wa mbarathi agĩcuhũrwo agĩkĩrwo maitho ngaracu auma hau arutaga wĩira akauga hakurua ndĩ mũhĩrĩga wa Benjamini enda athomete gĩthomo kwa Gamalieli yes arĩ igũrũ mũno gĩthomo mũigi watho arĩ mũsadikayo mũfarisayo no nĩ akinyire handũ akiuga atarĩte maũndũ macio mothe nĩ tũhũ kwa sababu Bible yugaga na hesabu mambo yote kuwa ni mafi kĩrĩa arenda nĩ kũmenya hinya wa Ngai ũrĩa wariũkirie Jesu kũmambĩrĩra yani ndarĩ mũruu ndĩ mũthomu yes na kĩngĩ mũhĩrĩga warĩ mbere mũno wa nyũmba ya andũ arĩa marĩ igũrũ by then yes no maũndũ macio mothe ndarĩte nĩ tũhũ you know kiugo kĩa Ngai kiugaga knowledge puff up ũũgĩ nĩ ũtũmaga mũndũ ethũndũre na etĩĩe ona mbia ũkĩaria na mũndũ wĩna mbia aragwĩtia mũndũ wĩna mbia ti ũndũ mwena mũkũndũ tihanaine mũndũ wĩna mbia no wĩcirie tarĩ rude no nĩ mbeca imũigaga hau na wendo rĩ nĩ gwaka wakaga knowledge puff up but knowledge edify wendo nĩ gwaka wakaga na rĩu ngĩkwĩra ũguo kambũri rĩ Ngai nĩ arĩ njĩra cia gũtũhe experience tũkũragia ũhoro wa shape yes no nĩ ũrutani wĩ igũrũ mũno yes spirit heart ability personality and experience yes no ũjũria atĩrĩrĩ wamenyire atĩa mũtungatĩri nĩ wetwo nĩ Ngai ũngĩmenya atĩa mũndũ aratwarana na Ngai ona ũngĩmenya atĩa mũndũ ena shape ya Ngai yes it's a thing number 1 watuĩka gwathĩkĩra koro ya Ngai nĩ ũkũnyita ĩno God divine providence is a confirmation God has called you kũheana kwa Ngai kĩũngai kuonanagia Ngai hamwe nawe that is ndũrabatara gũkĩra ũthiĩ thoko no gwaku nĩ kũrarĩo that is ndũrabatara kũgĩa payslip no ndũratwarithia ngari that is God's divine providence Ngai agakũhe ng'ondu ũkona gũtiuma ng'ondu gũtiuma kĩhĩ gĩkũrehete mbũri ũkarigwo nĩkũ ciauma no ng'ondu ĩkarehwo kwaca yohetwo hĩa tondũ Ngai ndaheanaga indo atohete ũngĩkenda kũrathima mũndũ kambũri ũigue wĩna ngiri ĩmwe ũrenda gũtũmĩra Pastor Shama tũmana cia kũruta ĩyo nĩ njĩra ya kuoha ũcio nĩ mũkanda mũkanda cia kũruta nĩ mũkanda nĩgetha ĩkinye ĩng'ima korwo Abrahamu aheirwo ndũrũme ĩtarĩ njohe igongona rĩrĩ nĩ rĩngĩa mũreheire mbara nĩ rĩngĩa rũire nake kũrĩa andũ maheagwo indo tondũ hatirĩ experience ya Ngai indo icio igatuĩka nĩ cia mbara ona ndũrũme nĩ ĩngĩagũrũkire onake Abrahamu kĩndũ kĩa mbere atanaruta Isaka akĩruta Isaka ambire kũmuoha very true igongona rĩrĩ rutaga mbaga kuoha ĩkĩra mbahaca na ndũgekĩre mata na ndũgekĩre ngamu ĩkĩra wohe alright atani tuthika hora hindi ndimo nĩ ũthiaga mũno mbahaca ndiagĩrĩirwo nĩ kũmĩkĩra mata tiga kũhe mũhingũri wĩra wa gwĩka atĩ na ndũkohe tondũ nawe nĩ weyoha no igongona rĩ nĩ rĩohagwo nĩ mũtumia ũrĩga kũruta ciringi 75 agĩcoka kũhũrĩra pastor thimũ akĩmwĩra kĩrĩa ndutire nĩ ndĩricũkirwo waruta mũndũ ndĩricũkagwo na gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩaga iticokaga ciana cia Eli ciakuire nĩ tondũ Eli ndamarutire mĩtugo ya kĩgongona rĩrĩa mũthĩnjĩri Ngai atonyaga harĩa hatheru rĩ tondũ watho wa thunagogi warĩ mũthĩnjĩri atonyaga rita rĩmwe mwaka he handũ harĩa harĩ hatheru na nĩ harĩ handũ anja Gentiles na atumia of course maikara kũu na ciana no rĩu rĩrĩa Jesũ okire gĩtamba kĩu gĩgĩatũkana maita merĩ na gĩtianjĩrĩirie thĩ gũtigatuĩke nĩ kĩhĩ gĩkũigĩtwo gĩatinia kĩarutirie kuma igũrũ gũkĩgĩa gĩthingithia gĩtamba gĩgĩatũkana kuma igũrũ gũikũrũka thĩ na gĩtama kĩa hekarũ kĩarĩ na marangi mana marĩa me thĩinĩ wa gospel ya John gospel ya Matthew gospel ya Luka in the New Testament wajagia na Matthew koguo gĩtama gĩa kanitha kĩarĩ na purple onania royalty wĩhokeku wa Ngai kĩarĩ na Luka nĩ Mariko nĩ white nĩ ũtungata kambũri rĩrĩa ũkona mũkũri na humbĩte gĩtamba kĩa white nĩ ũtungata eno ũtungata then kuma hau ũgathiĩ Luka nĩ ndagĩtarĩ onaga Jesũ ahana mũndũ koguo nĩ rangi mũtune rangi wa mũndũ then there is the John
Like Waburu. Yes. The deity. Uhoro Ogai. Yes. Ware Buru. Yes. John. Yes. Na nolo ifukuri aragia Jesu the configuration of Jesus. Jesu akigaruruka akonekana titamundu. So ifukuri ya John ili aragia uhoro wa Jesu ahana deli as an eagle. Revelation chapter 4. Then ifukuri ya Luka aragia Jesu ahana mundu. O mundu wa Jesu. Ifukuri ya Mariko aragia Jesu ahana oxen murau. That is dugata. Ifukuri ya Matthew aragia Jesu ahana muruthi wa Judah, the lion of Judah. Na koguo marangi maya ni very important. Wona mukuri nwe na buru omenye kwina kunyitithanio kwa Ngai. Wona mukuri nwe na red omenye Mikaeli. Na o mundu na no agutandike hau ndo maikare. Hallelujah. Yes. Reure koguo gitamba kiu ri kiare na marangi macio mana. Makiakirisha gospel. Na nekio to kuga na kanua atigitama gia tukanire mundu no etware mbere ya Ngai. Uretwara atia we no guorio. Wa injiri rauga atia. No kinyokorwo we no. Ndo kinyokorwo we no guorio. To kurugama tu to ni rugamire tondu na kioro mundu ni athia akihugaga miruri. Very true. There must be a revelation. Yes. Umenye Jesu muruthi wa Juda ti wa kuona nake. Ukirugama hau hatheru atheru. Kuri andu marugamaga ho kigongona gikamaria. Handu hakumatetera kigongona gikarwa nao. All right? No nginya umenye Jesu ni ndungata. No nginya umenye Jesu ari mundu. That means wamenya Jesu ari mundu kwi maundu gwikata mundu. All right? Ndungithie kuhoera barabara gatagati ati to ni uraiguire kwina mitino kambiti urugame bara gatagati uhingite maitho ni ukuhurwo ni ngari no kwe. Ndungihinga kuria na kunyua ati tondu nurenda kwenyerekia thiko 20 na nduranyua mai mara ni mekunyitana we na mundu. Hallelujah. Amen. Koguo ni kiasi ukiria hujia makuaga ni mara kunyitana tondu matiramenya atiriri ona mahonoka ri ni andu. All right? Then the last one is John. Yes. Na ni honga ya desire agatutwara level ya gutwariria na gutweguuriria. Deuteronomy 29:29 ndirauga atiri maundu maria mahithitwo ni ma Ngai maria maguurie ni maitu. The hidden things belongs to God. The revealed things are ours. Ngai ni endaga kweguuria kuri ithui kuhitukira iroto. Na iroto ni njira imwe ya Ngai gutwariria. Na kamburi ungiona mundu utarotaga ena thina. Joel 2 iraria uhoro wa matuko macio marigiririo andu aria akuru ni makarotaga. Andu aria ethi ni makona cioneki. Wanarika ni makarathaga. Ni makarathaga. So utoro witu ri ni kuratha ti kuragura. Tofauti ya kuratha ni atiriri tuhuthagira roho mutheru tukiratha. No kuragura ri urahuthira mbugu ni practically ni tumaundu fani nona hena tofauti iyo kwa Ngai tutiraguraga ni kuratha. Now na roho mutheru akaiguru ritu ri ni atuteithagia ona tukirota. Tau ni mutumia wakwa ti kuroterwo ndaroteirwo ni nie ndarotire. Ugiceriria ngimuona kiroho-ini ndi toro. Ngai arathimaga endwa ake metoro. Tutari turakinya kuria Ngai aratutura akoragwo atuguireirie thiini wa toro. Na nikio wagirirwo ugakomaga handu hega rungu gutigakorwo nguku ndukarote ukirekia matumbi ndugakome thito ndukarote ukiruta wira tondu bedroom is very important. Ndakubudithitie ni agirwo kuhakura romantic nigetha environment yo ikarehe iroto. No karota riu maundu mena kiroho tau ni kanoka guku ni ndarotete ngihunjia na ndege chopa njohereire speaker mweno na mweno yo riu ngicoka kuona kumbe ni Ngai wanyonagia ngumbuka riera-ini. Iroto ungikona ukirota na ndogo kiroto-ini kwina mbara ngi cionanagia giko. Ukirota ukimia bata munini kana bata munene yonanagia ituiro judgment. Ukirota wena Kenya thati kwenda cukuru na we mukuru kwina roho wa guthiriba tangari na gutiri ndoro.
abotige umutungatiri ringi ni uthia muno to taru andu no moria atiriri riu kirira ni urathoni na iyo ni topic njega muno kwanza koro wamenya ati ingirota ngimea ni judgment already undu ucio ni mutue iricio ni thia na ikaigana riu ni ciume riu ona gutuika riri ariu ni marotaga makimea ari umwe warotire akirwo riu tonu warega guikara ta mundu uguikara ta mwera na ni ukurekia akimeo riri ria mbere ria keri mukagi uga irajoka gugwiteithagio riri riu ejoka kumenya ni kurota ni ndiraria horo wa iroto irio rotaga turario horo wa kiroto kia muriu acha matohoho tano ituiro ati ukioyo iguru ugu ati judgment ni judgment kana ukonaga riri ukonaga miaki ni bara kana ukihamba kirima ni hardship minoga ona no urote we mutumia muthuri wakwa kenywa thigara na renywa thigara kana particularly we muthuri urote mutumia wakwa kenywa thigara kiroto-ini yonanagia rebellion roho wa uremi thigara renywa ni aremi actually ni aremi ni andurui ni andoru yes na no urote na nyamu cia githaka ta nyoka dinoho bea ni witchcraft yes ni urogi ona nyoni ti ciothe igocaga ngai kuri ingi cia macaitani na nikio no ngiona mambarita maku magia kwa itara ndugeciria ati icio ni nyoni cia thungururu ati ni nyoni kanyoni kanja imwe ikoragwo itumitwo cietagwo night watchers ni itumagwo ni arogi goka kumonita na guthikiriria kiria murauga koguo wagirwo gutharia kuri njuki ingi itumagwo ni arogi cia bara ni njuru twereka guthie na manga kuhunjia tugitumirwo njuki ni muoria riu nigetha mucemanio tharare riu witikie kanorege nie ndiorire ndahunjagia ngomete kai mutumia wakwa nake tone ita sasa ikarite thi na ciana cikarite hau thi handu hakura ni gutukuhirira matukuhiriirie njuki icio ciatumire macini yakane mwaki na ndiri kindu yaheire aca ngiuma na manga ngiuka Nairobi ngirehere mundu ungi betagwo Tieno etagwo Nduori athondeke arora gutikindu kihiu ekira it's normal koguo ni mwaki wa ngoma twacoka ho kuhunjia tukigea na breakthrough twarathimirwo nginya tukiheo ng'ombe ni muthuri wetagwo Jeremia Momathai yes and through that miracle Momathai ucio ni atwikire settled haria Misri ugathi na manga urie kwa Jeremia it's there ungirota na njuki cionanagia bara ni tumagirwo ni arogi gukuhura ona nyamu ici ingi cietagwo thuraku ni gikuo thuraku representaga gikuo ukiona mathanduku magiuka kwanyu actually all the negative dreams tone kuri iroto negative ukarota mukiria na andu aria makuire ni tondu kwina soul tie riria muhunjia uria wokire guthika mundu wanyu ndamutigithukanirie na andu aria makuite tondu nake ni akuite koguo no horo wa mathiko ni horo very very powerful ndwagirwo guthikirwo mundu wanyu ni mundu o ugu ati tondu ena kara no akorwo ni mundu mukuo ndangihota kuruta igongona na ndai na authority ya gukiria ngomi agutigithukanie because purpose ya muhunjia ti guikia tiri ni kurugama in a spiritual authority agutigithukanie na andu aria makuite na nikio no korwo he mundu uguthinagia kiroto-ini ne muoyo akumagirira agikurandura what you do ti guthi gutwara kiu aragwitia ni kwiserenda kuri mundu wina maguta agutigithukanie na andu acio makuire once in a while no urotage kana ugeciria ta unie mami ndaumaga meciria-ini makwa very true ni njikaraga muno kahinda karia huragira thimu a time like that ngamuririkana na ndire na wagweka no kuigua turuo ngoro right koguo endwa anyu aria makuire ri you can think about them no ndungitura kaburi-ini gitumi kiria gitumaga tuthikane ri nigetha tweherie maithori alright otherwise ni tungiumithagia andu aitu ta kura Indonesia to Indonesia momithagia andu ao Christmas ya Kenya makarianira hamwe very true but culture itu twetegeretie guthikana na kuriganirwo na nikio sometimes ti wega kuhurwo mbica na ithanduku I discourage that okonia umundu ucio those things will become point of contact ya gugucerera kiroto-ini kana mbirira atugothia na andu angera mathia kuguria kaburi urathi kuguria kaburi na gutire na spiritual authority gutire mundu wina mamlaka ya gugutigithukania agathie kuririkana kiririkano he mutumia wanjereire athiaga Nyeri Uthaya o wiki maita meri
o wiki maita meri atierirwo ni therapy agathia karirira kaburi ni aririra kaburi wa mamu agacoka kindu kiu kimwe arino ni u ati ni therapy ya kudinwo ni gucakaya no twahoya nange muoni ora gwikagwo agituika disconnected he kana njiriga gathomaga ke form 2 ri gaikaraga haha kwina murango kagabagie murango ginyi disturb ciana na rimwe gakoya kibuyo gakagutha thiria igetirwo gakiingatwo ni head teacher ni undu wa guthakaga kirathi ndetirwo ndikaririe tondu nie ni njui maundu makiroho mwana ucio ngimenya kira kiramuthinia ni hindi iria mamu wa wakuire mirango ni yahingagwo kwari na visitor ingi muno riu aiguaga mirango ikihingwo koguo agicokia murango ni araigua ni aratuika fulfilled psychologically akigutha kibuyo ni ndarama iria ciahuragwo so many times kamburi tiga tutangigiria ni kundu ta Zimbabwe gutihuragwo ndarama ungiona gukihurwo ndarama kwi macakaya Zimbabwe guku Kenya ri tumenyerete he ndarama tuhuraga hindi ya macakaya mundu ni aiguaga ndarama akahahuka ukarikana gikuo kia mundu riku ta mwana ucio akigua murango ugicokio guo akaiguaga ni ageni ure moka magacokia mira sometimes we are not sensitive hindi kwasa turacakaya nduramenya kundu kugwe ciana ni gatura na maundu mariko na ciaga gwikwo maundu macio magokaga kiroto-ini kuri andu marotaga ukaugururuka no ukaugambu no kanjia kuria murengeti tikuguruka he maundu ona kuri mokiraga magathi nginya ruwi na magataha mai karehe mai in the dreams taru kamburi mundu angihikio ni ikanga most likely wona ikanga riu ririrotaga shukisha uthiro kino to ni kaundu amenyerete iroto ri ni muiyuro wa maundu ona utuika iroto ni ciokaga ni kuria ukahuna iroto ni ciokaga ungiria hune ni uguthepe ni ukurota kuirio tagirirwo kuria muno ugikoma ta nyama nyama ni very dangerous kuria ugikoma kwanza nyama choma koguo ni hari ka behavior twagirirwo gukona ko tugethamba tugakoma wega iroto igoka he hindi ungirota ugiteng'erio ni ngui chances rege ni nyama irio raria cia emu mahungu matharigo kana wina utharia wa Arume tondu ngui representaga utharia wa Arume ria Biblia iraria uhoro wa ndukana hothe muhothi wa kwendia ngui ti ngui aca ti ngui na wa Filipi akauga mwimenyagirire magui yambiriirie andu aramete mengaga wa Filipi 3 acoke akauga mwimenyagirire magui ni utharia wa Arume na ngui na horio mara makaigwo magakaranja ngui ni gikoga na migambo tofauti ngui yagitonge koga na bass kuria mahindi ya muthini koga na soprano ni ukaigwa ngui yaku igikoga igakuria wa ikaranja tia tani Niki guku ngai uri uraire digiri ruthiomi rwa kurathari arathira baramu kamera ndolete gukweza mundu ndenda uri wona ngai ucio no hoti na ni akera ngui yari rugeria wiguaga ndukamaka muno iyo ngui ikaraga ira ndiroririe murata wakwa turoragira kuria London etagwo Peter Mwangi na reke tuguthaithi brother Peter Jambo ajira ku London ri temperature -0 theba bravo ndio ngui ni cikomaga nja ku ngui ikomaga nja ndigitikira ngui ikomaga nyumba ta mundu riu riria tukuona ngui igithondekero murengeti ri tutige gutheka London ti Kenya aca guku citu ikomaga nja ndingikoma ndingi survive and so koguo iroto ri ni njira imwe ya Ngai gu communicate na kiroto kia Ngai kihutagia maundu matatu number 1 edifying ni gwaka number 2 direction gukuonereria njira number 3 comfort kana consolation koguo kiroto igitarakava maundu maya matatu gitiragwaka gitiraheana direction gitirakumereria weka pembeni kiu ni gia shaitani kana ni kia mundu tondu kwi roho wa mundu kwi roho wa shaitani na kwi roho wa Ngai kiroto giothe kirehetwo ni roho wa Ngai kihutagia maundu macio matatu
no nginya gikuhe direction ti ukurehere confusion no wona mathanduku so what na nikio we warota we murotiri wina authority iguru wa kiroto kiu yes gioka ki negative we ni wokuoha we warota yes na ndungithie ta mutumia wangorete ati arenda gutwarira president ndumiriri ni arotire on your ABC maheni macio ni maheni ni gwicariria recariria uria guthie kuona president kogo arugire ni mahene ka tondu gutire teaching and very very interesting kamburi ni kuri iheo cia mithemba yothe nginya gia gutaura thiomi no gutire mundu hetwo gutaura kiroto kiene we are dreamers gutire mundu hetwo kiheo gia gutaura kiroto kiene no andu ni mageragia ati ni ugutaura ni kuheneka you have the gift ya kuratha uthioma na gutaura thiomi no gutire mundu uhetwo kiheo ya gutaura kiroto another very important thing, the Old Testament is a type and shadow of the New Testament. Kirekano kiria gikuru ri ni kiruru gia kirekano kiria kieru. So the Old Testament andu Ngai amarageria kuhitokira iroto kuhitokira muraika matongoragio ni itu na njata. In the New Testament tutitongoragio ni njata tutitongoragio ni araika tutitongoragio ni itu tutitongoragio ni iroto koguo iroto ri ti cia gututongoria aca iroto ciukaga gwikira wira uria turathie ciukaga gutumiriria koguo ungiona mundu urarota agatongorio ni iroto thiini wa kiruru. The Old Testament ni kiruru under the dispensation ya roho mutheru ri onokoro kwina iroto ri ni cia gwikira wira ni cia kuhura muhuri. This is where we are going. Ciana iria Ngai ahete ndacionaga kiroto-ini because kiroto ni ndumiriri hithiku Ngai adesigndaga ukuguureria no wendaga. Samueli agitwo ni Ngai ri mari naithe Eli akigwa mugambo maita meri agokeria muthuri niwe wanjeta riria athiria kimwira agwita ringi ugandi ha mwathi wakwa uguo no mukorwo na mundu mwe nyumba mwe mukomete uriri umwe we witwo na we ndaramenya. So the dream also is a secret. Na Ngai agutite agagutwara level ya kurotaga we mbere muno kuma okiambiriria gia kumba thi Ngai ndari ahitha andu ake ndundu. Ngai ni agiaga giikaro na andu ake na ni hotwarithia uhoro wa shape, that is experience. Agutonyie thiini wa experience yake agakurutira wira through the dreams. Na nigetha agekiraga uira utari undu utari urekika thengia na marangi maria ndakubundithirio uhoro wa gwikira signal no na rangi mutune no na rangi wa buru. There is a dream. Mundu wa Ngai no wagirwo kurotaga na ngikoro ni urarota ukariganwo ni urarotire bado hena thina to confusion ndagwo ni kuriganwo ni kiroto kiroto gia shaitani kana kia mundu ni iroto cia gukuiganania na iroto cihuritwo ni confusion ati ni urathie barabara na ndiri na muthia. Those are not godly dreams. barabara itari muico irima uraikia irimo no ndurakinya. Those are torture. Neo design here Saitani ahuthagira andu aria makuire no tio their familiar spirit maroho mahana ta coco wanyu agakumirira kiroto. Now mundu ndarotaga na andu atoi tari ukigwa mundu ati ni arotire na nuhu mundu cio no rimu hena gathina mwacemanitie kuna nuhu iyo no rarota nake niki kawe akui ndungirotera mundu utoi no nginya urote na mundu ui. Ngai no ekire murigo wa mundu fulani ukirota ukarotaga nake. Tariu me once in a while ndarota na ndakomari Ngai ria ndungatagira through the dreams na ngona mundu uria ndirahoera na ngona thina wake na nikio ugikoma wagirwo gukoma handu hega urelaxite. Ni uru kwimenyera gukomaga ngari-ini ni uru kwimenyera gukomaga kanitha kanitha ti gwa gukoma ni gwa kuhoya
Kure ndo ange matwire kanitha mucii. Na ti muhunjia urahoera ndarabata kuhoro hindi arahunjia. No wagirwo kugia na handu we ogweta bedroom because thĩinĩ wa Trinity utatu mutheru wina mwiri meciria na roho, that is spirit, body and soul. Na soul ri nio Aroma 12 muhari wa 12 yugaga na mugarurwo meciria manyu ni kiugo kia Ngai nigetha muhote kumenya wendi wa Ngai wigie muturire wanyu. Koguo meciria maku matagaruritwo ri no uhonoke wiciragie na wikarage ta ngoma tondu meciria ti magarure no marikia kugarurwo ri ni uriciragia no karota thĩinĩ wa soul yaku. Yes. Now thĩinĩ wa nyumba yaku thengia bafu na kioro na thito iri rumu ithatu ikiakirisha utatu mutheru, that is sitting room. Yes. Sitting room ni mwiri waku na ti andu ni ageni. Iyo ni ageni. Sitting room ti ya gukoma. Mutumia wothe ukomaga sitting room aragomera muthuri. Ungikona mutumia urokira thaa 5 thaa 11 na ti wa thoko he kindu arorira kwi muthuri. Ndarokira thinaca 5 agokira ne he kindu arorira muthuri. Ringi ni arorira morning glory ya muthuri, which is very wrong. Yes. Na kogo sitting room ti ya gukomwo. Muthuri wothe ukomaga sitting room he kindu arorira. Sitting room ni ageni nio eigagwo sofa set igacurio bica na tongi avoid gwikira gacianda teka na yokozu na tugacuria cito ti wega kuihuria gwikira bica imwe cia teti kugwa kunyumba tondu imwe na cina ma spirits ni maroho matari mega. Onoko MC wako nyuni umwendete tia gucuria ucuria bica kwa kira yaku koguo kwi bica ungicuria i attract mahinya ma andu acio. So sitting room ne kwenda kumenyererwo na sitting room ndio woira wa room ici ingi na ndio mwiri waku uria ihana mwiri waku niguo woira woria roho na meciria maku mahana. So that is a sitting room. Na ndio ageni monaga. Actually turigicukeirio ni aira aingi monaga sitting room cito. Koguo ne nginya tugatharia na gaikara sawa to ni ageni. Andu angi mandikaga Jesus Christ the guest of honor, the unseen guest of honor. Rekionekane. He is not seen, he is not unseen. Thana muiria twikiraga cia tucucu tukure tweherie ni yaturataga. It can become a point of contact ya kwatwati mathina. Thana muicio. Then there is a kitchen turiyaga kuma kitchen. And Kamburi, we are product of what we eat. Ogioka gwakwa gwe mutumia ka gutari ciana ikukurugira. I have an open kitchen. Jakete open kitchen. Kitchen ni evata muno. Na kitchen ni meciria maitu. As a man thinketh, that is how he is. You are a product of what you eat. Koguo riko riaku rivata muno. Rimenyerere na nimo meciria maku. Uria kiria uriaga nikio gigutuaga we. Kiria wiciragia nikio gituaga we. From kitchen tugathie bedroom. Neno niyo evata muno. Etagwo nyumba ya toro. Ni urumo no mamu wanyu baba wanyu kana muthoni waku woka ukoma bedroom yako. No ni thahu na ngiro. Bedroom ri ni sacred. Na bedroom ri ya muthuri na mutumia. Na ti uru kugia na macabi ma bedroom. Meho. Ndikuo tukomaga iroto igoka. Ngai arathimaga endu ake metoro. Now bedroom represent ngoro citu. Your heart. Kuria kuhithe. From the shape you come to heart. Ngoro eno yaku wamenengere Ngai ni ari heaga ngoro yo iroto njega. Tondu iroto ciagirwo kuma ngoro. Riu iroto ciumanite na kwe Ngai ciagirirwo gukwambararia na gukurehere thayo. Iki kiroto kirakurehere ciagago. Ukonagio ati angangania netho yaku. Once in a while God will dream a dream ya gukuhe warning. Na kirotoro na kiroka maita meri gigecokera meri matatu hena warning. Kiria ungika no muceire na mundu muteithie ni Ngai no ti agutaurire. Ni akuhe muongozo ni atia ugwika. But over and above kiroto giothe Ngai akuheaga we ni we wina authority iguru riakio. Otoria munabii roho wa kuratha niwe wina mamuraka iguru worathi. Koguo mundu agitua kuratha ndangikwira ati ni roho o joire
ndiramenya na ndireka we ni we wagirirwo gukorwo wina authority ya roho. Yes. Thiini wa kuhoya ndungi mundu ndangihoya na niramenya kwina chance yake hujio ahoe augie ati ni roho wa take charge. Acha ni umwiri no ko ti umwiri ni maroho ma confusion kale we rucio ni umwiri ihinda ni ria kuhunjia we na yo teage mathaa ha wina umwiri kana wina kamubango gatari kega gaciagago no anyita very true he andu tureka guthie na guku surai mudara wajirie guthio majirie gutwira 13 BC I saw a spider to 13 BC before Christ kayari muci ithio tutiatauke ria twacoka kumenya ri kuga ta tuke mundu eja yohoro ni kiugo aramenyire cia githungu cia kwendia guoya ari kuhindi iyo 13 BC I saw a spider ni kiugo iguite kiriko ithio geciere ni guthio marathio arathio ma I remember akaburi ni ngienda kwihoro roho mutheru he mundu wahengecire muno tondu andurithirie maru ahoera ona ndirabatithio ni roho mutheru ri akenja kunjira njokere thutha wake na ni undu ni ndaturitie marungano na akandura mata ni kuhoera ngigicokera icire ndathio makenja kuhura makofi njokera thutha wakwa ngicokera ugu no na njokire kumenya ndiageire roho mutheru tondu kaburi ti andu mabatithagia andu na roho mutheru ni ngai yes Jesu we mwene no tubatithagia na arikia kubatithia agatuke nginya thiomi na mweri akamplify uhoro wa iroto koguo iroto ni ciukanaga you remember I told you about a big gnosis ni ciukanaga na level riu ningi riu tondu no ikorwo ki prompt seasoned level knowledge andu aria matene no hinya rote na thimu tigiarote na no muthu no ukorwo gutiari yes koguo no urote thimu yaku yurite kiroho-ini ironania network tijega spiritually yes ukaigua kana mutiraigua na no muraria nake so God will bring things that are seasoned relevant no urotage na irio karota na maembe mafuthu tito ndwairwo ni kurota na maembe mafuthu it's bad agu ni kurota na maembe meru kana karotaga na matumbi na kaingi ni mathayo those are negative mona na indo njuru Ona indo njuru na nikio ndirauga atiriri ndurarota nigetha urumirire kiroto ciama na moriru he undu na ndi waugire kaundu kakinjoya muno ati ndurabatara kuona kionje ni kiahona ndurabatara kuona mundu ni ariuka ithui gutwona uguo no wagirwo kuona giki ni kiama kia Ngai yes tondu signs and wonders are food for non-believers ciama na moriru ni irio cia andu aria mateteketie ithui twitikitie irio citu ni ugoci ni kugoca tugocaga Ngai tutibataraga kuona ciama tubataraga tu kugoca Ngai na ciama na moriru ri ni cia kuhura buhuri na itume thutha yes ti tutongorio ni ciama tondu tirigetha twitikie Ngai eku saitani ni ari no hoti wa kuringa ciama muno ona wa kuina thiini wake kwarurumukaga ugoci ndiria turaga iguru atana harurukio ekaga guoko guo orchestra ngime gacomoka rumba ekaitha kule rumba music eka mutwa guo jazz ndakwira ona souls ciothe koko na kionaga aini othe tia gospel to othe muini angeina age gutemwo age gutonyo thiini wa roho mutheru atuike humbled enyihie aharukagwo ni roho wa pride roho wa mwithonoro such that ona akiumira mbere ya andu ni ekwihumba nguo cia ma bring nigetha aguciririe na ni athiragira hau ni athiraga thikana Zimo 22 verse 4 kwenyihia na gwitigira Jehova kurehaga utonga igitio na muoyo koguo na Ngai ni agutunyaga muoyo very true aini othe ungigwa magerio-ini ma gwithonora na gwitia ni barona aini mundu wothe ona taithwa hunjia ungeja gwitia waragie niwe it is not about you yukuaga ni Ngai oguo hana ni Ngai it is about God not about you na Ngai ndatwarana na ndwete aca ungienda kumenya mundu ena Ngai ni mundu winyihagia tondu roho wa Ngai woka nduka kwihamba aca Jesu ri
agika maundu ri ndaugaga newe ona gwi kundu kungia kana gia mutikauge mutikauge nona onera andu ni amera mutigathi kuga na Jesu ri atogageria ithe roho mutheru okari atogageria Jesu yes you see the order ya uthamaki wa Ngai ri ndetagwo horizontal etagwo vertical kingdom vertical kingdom ni kuga theocratical kingdom theocratical ni kuga horizontal kuma kwe God the Father God the Son yes God the Holy Spirit yes then Pastor Shama twina bainya kuma na bainya ari araika na komunikega twi mbere yao araika Father God Father God Son God the Holy Spirit then person yes the way we position number 4 yes uthamakaga and this is horizontal yes nio etagwo theocratical government perfect yes then araika enjorika nona guthamaki wa saitani ri ndukoragwo we theocratical ukoragwo we democratical government ni vertical ni typical ya guku thino Lucifer Saitani whoever come first the principalities rulers of darkness demons agents nona gutiri handu twatarirwo ici ya agents akiri andu ha agent we wa Saitani ri we agent kuhuthagirwo uguo bua no kabako ne demons yo ingi principalities na shege haigetwo strongholds boto yes ciari raide uthamaki wa Saitani ri ukoragwo we vertical na matitungataga kana matiathikagira Saitani na wetikio mamutungatagira na fear FEAR ogore kuga false evidence appearing real false evidence appearing real na opposite ya fear ni faith ithio tutungatagira Ngai na wetikio na tinaguoya acha ni na gwitikia Ngai yes na kumwitigira gwitigira kwina Ngai reverence yes na koguo ri uthamaki wa Ngai no uthamaki wa Saitani ni parallel nona utiganite bio o toria no ngwire Ngai na unduire ni parallel ati handu ikanyitanira ariki gitumaga andu mogi ati anga ni kuhaniriirie ni parallel ni two lines ogigwa ni parallel guti handu ikanyitanira unduire na Ngai itinyitanaga acha we no urabatara gutiga unduire oke kwi Ngai kana utige Ngai oke kwi unduire those are two parallel lines yes itire handu igacemania Ngai ni Ngai na Ngai ndangirwa standard yake anyitane no rimo witu no ginya he can never lower his standard to accommodate our foolishness ngi ado tigio rimo witu ofuthi witu how the guy itondo mauru mange twekaga ni urimo niguo koguo nigetha iroto itweke ni cia kinya cia Ngai no ginya utige unduire mitugo yaku uingirie Ngai otie kurotaga iroto cia daimono iroto cia kwendia guoya iroto si surrounded in fear cia gomi and disconnect your toro waku na iroto ciothe negative because iroto ni manifestation we murume ka we murathime ni kionereria we murume ka we murathime tondu ndungitura urotaga ugithagio bu one time ni ndathire kuhoera ciana cia turaga irotaga ikauga bu ingi ikarotaga na nyoka ndathie Ngai akindungatira ciana ici shosho wao ena thina nao ndoire mamu wao tugithi na gukuka ngema na twatwara kira twatwarire ngema hoera ciana icio ikianjagia kurota wega koguo ciana ni yatakagwo children are vulnerable ni yatakagwo muno then kaburi ni ugwati munene muno gukorwo wi gitumumu gia kiroho ati ona watwara mwana cukuru mwana ucio arathie koina nyimbo cia tradition nigetha akaina music festival na arainithio ni mwarimu muriu utari no ngurio ta nyimbo ingi twainaga no ndathomagira ikamba ni singo iyo bayanga humayo ru rwari rwake baruya ona muthi unginjira ni kuga ati ndioi haya rwake ikamba ngange flash mutito ekemantha muka nisu no ru ni njui ni rwa ubani ati ndi nganga ihuragia githaka neuma ciana ikaina rwimbo makamantha muka
Ui ngai mwana. Na roke Wina gwa rwari iguru muno ne Kakai Kilonzo. Kina kacha ebande bau. Tukakerie. Riu no hocio ugakutonya. And that's why you see ciana nyingi kiuma music festival. Igiaga accident ugakora hatiri thakame. Todo he a traditional witch doctor. Othuthiirwo na rwimbo ruru. So their music that are meant ni uru muno kamburi unyite yo kuhoyaga mahoya mado makwire. It is very dangerous. Ni uru. Revo ya Iroto ti andu othe. God is taking us athondeka shape shito. You remember topic yo mothe yuma shape. Na ti shape ya mwiri. Hau ni gwenda andu mamenye wega. Ti ya mwiri tondu riu no gikore ange shape ingi ya mwiri matiri no mena ya roho. Riu turari iyo. Yes, ya roho wa Ngai. Mwiroreri twandikire vertically. Yes. Twari reinamete. Yes. Shape S H A P E. Spirit. E. Heart. Any. Ability. Personality. Experience. Yes. The experience. Nona ni githomi. Very. Wenda kwikira groove ya fat. Tugire faithful, available and teachable. We mwihokeku, we ho na ni uraruteka. And we believe kanitho wa online ni kuri andu tukuri kurutuma tweke faithful. Yes. Na tuthondeke shape ciao. Yes. Tondu tugire gukorwo wi thiini wa mwiri to be kano ni gukorwo wi thu ya Ngai. Yes. Maundu ma turaguria na turarutana nigetha tukinye uhoro wa kudeliver andu na kumafundithia uhoro wa kumadeliver, because there are things that tukuma tumafundithia kumeka tondu maundu ma mwiri ni ma mwiri. He maundu tutange divert ona tungikatia. Tau he muhunjia shosho wao amwitagia nyungu. Nyoragite nyungu. Nyungu ndikana kamburi ni nyungu ni very powerful. Ona ye mandiko-ini. Niire ne ndahuthagira nyungu gwita tata. Na kaingi yes, so onagia nyungu thome gutiare thimu. Ngauga tata ni uretwo ni mugeni wi guko hwaini tata. Ukogu wetwo na nyungu. Ni ne njui ni kuga atia. Nyungu iyo ungioragire iyo twetanaga nayo na ti nyungu yothe. Nyungu no nginya ikorwo tata ucio anarira. Iyo niyo itagwo point of contact. Yes. Nyungu yothe ndungita tata. Ino nyitohoro. Tata ni amiui. Na ni uria metainwo nayo. Arume aria mathiaga kuria kwa maraya ri na ndungi avoid ri. Gathaburia karia urugagirwo nako kana karugio omelette ri gatithambagio. Na itumbe riu to itumbe ni retukanagio na tomaito nini as a point of contact ya gukunaga. Riu na weto Ngui hakuhi uko. Na tomathugumo tunini. Tukamija mijiro iguru. Dawa aria agatheka. Ari kana Ngui ngitaba. Ona ndiwo ukuga goraenda thina wa H pylori ni rathirire. Na nduramenya ni gathaburia kau niko point of contact. So nyungu ya shushu ungioragire na yanarira ciana ciake wahuragwo bara ya gikombe. So iyo nyungu, it was not just nyungu yari kigongona, it was an altar. Yes, kiuri kigongona. Na yari kia kuruga nyungu yo ndiathambagio, yahuragwo guo igacurio itara. No understand? So revelation ye no ri ndimigite kuma riu nyungu. Na nikio kuona thiini wa Athamaki wa mbere chapter 4 verse 38 to 41 ciana bire ciathire gwetha nyeni mahagira umwe wao akiona roho wa gikuo agikayururuka akiuga ndona gikuo. Elisha akioya mutu ni kiugo kia Ngai agikira kanyungu-ini. Gutiri mundu wa kuire. Mundu wa Ngai ni oyaga mutu na ni kiugo kia Ngai agaikia nyungu iria muhagirirwo. Tondu ti nyungu ciothe ihagiritwo murie muhune kwi nyungu cia gikuo ituraga itherukagio. Oye. Nona taruna ngezi mugiathi gukwa andu ingi marakirie miaki yothe yo ti miaki yothe ya cabaci. Kwi miaki ya bara, kwi miaki ya rumena, kwi miaki irakirio muture mung'eng'anaga na kunina. Ingine ya mathina. Thimo yugaga mwaki wakanaga ni kuongererwo ngu. Mwaki uhoraga ni kwaga ngu. No makara magwati. Magwatagia maria mangi. Koguo kamburi kwi makara tukubatara kuruta, kwi ngu tukubatara kuruta, kwi kundu tukubatara kuongerera ngu nigetha kugie na urugari.
nigetha andu aya ri iroto ciao ikinyanire mako mari makarota maundu mekuo ti matuhuhu. All right? Na koguo mundu eimite kiheo giki kana level eno ya kurota na wi nyumba-ini ya Ngai na wi kiroho-ini ni ugwati munene muno. You are robbed of a very very important thing. Ati Ngai agakuuragiria maundu matari marekika na maria negative agakuhe authority ukahota kumarest, because not just becoming an intercessor we uthiaga thiini wa roho. Remember twi thiini wa Jordan tutirang'eng'ana because maundu ona ni gutheka urithekaga. You had seen this thing. Maundu ma no wonete maundu mana ndonete matuko-ini ma thutha na Ngai akariviru maundu maya agakuonia kundu guku ni wokite. Taru nie ni ngoretwo ngirota ngihunjia na ngona thongo aingi muno. You know God is preparing me something. Na kirona turaruta no horo na andu aria me kuria ungiigua no wende gutwita kirira giki tukiheanire one and one. Ithuaya We are available. Yes. Conduct njega twina wetagwo good conduct. Maratathi mago twina mo. Utikiro tutari. We are blessed. No tongo uyu twina guo. Riu kuri andu angi mangithisa maugi atiri tutikwenda tukumuonera mitambo-ini. We want to see you one and one. We will come and teach you there. Ona ni kuri andu marabatara riri maundu maya mena kuria no maundu mao ni mahingicanire no ni marabatara kuheo kirira giki gia kimuci tondu ni hari riri tau no guo tuikaranagia nawe kamburi kana tugetigana nawe he thayu na revo ukoraga ya kindu kiho na ni ria twacemania nawe tukiaria maundu ma tokwaria tinogaga aca tondu wina roho uria ndinaguo chemistry yo Isaia yugaga atiriri uriku deep calls upon the deep. Uriku niwe tagia uriku na nikyo ugeja irima gutirio guthika mwiri irima riu ritiagirwo kurara no rithikirwo na ritigathikwo hatari muramba wikirwo kuo uthahure ungitiga irima riu ri open uriku ucio ugwitia mathiko mangi he andu mutumia umwe muturiku muno na mucenji ithe wa muthuri akua athire gwithambira nyumba ya ithe wa muthuri na ti ati gutire bafu na agithamba na thamuni munungu na gwiciana wathukumire tunini to no murogi arikia gwika uguo akirihanya nake igathike irima ria mundu wa family yo ria wari guthikwo irima riu rigithikwo mundu ria wokaga tondu ni father wokaga guthika nyanake ingi ikirihwo cikienja ki irima reke ngwire within a month family yo yathikire andu 5 kari mwathani tuikarite mwanake ucio ni angorire akiherugano ru akijuria nguhera atia ngimwira number 1 waheteirie thoguo agicaria mburi tugithie akirutira ithe na akimwira akimugurira thuti na iratu ndakuheteirie ndekera no ni mami wahengecete no riu nyina ndoe ndeto iriko icio wethikia andu ni makoragwo mahungitwo maitho nyama ici ciathĩnjwo nyina niwe roya akagaya iria ingĩ akaiga cindaigĩrang'ania no ndũĩ irongoreirio kũruta igongona rĩa kũhera irima rĩrĩa ekirĩte mwanake ũyũ ũrĩ gĩtũmi gĩake maũndũ maya rĩ nĩ gwĩkora ekorire ahikia mũtumia o handa mwana ũcio korwo nĩ kairĩtu gakahuna tondu ni nyina wekite mitugo eno nyina wekite matugo ni ahikitie atumia 4 othe makiohaga nda ikiumaga akiona niwe wina thina athikiriria aruta igongona riu mutumia uria ari nake ari naihu mugaruru gikinya muthia mwana ucio ndahunire koguo kuri andu mohete nda no ni kuri yundu ciekirwo ni andu matari na tha na inyui makiambararia kigongona na ni turiario horo uyu tondu ni muritu ugithie kuracia ndwagirwo guthie kuracia wina ihu. It is true. Ndungithie kuracia gwaku kwina kihi kiruite kwina kirui iyo ni thakame iyo ni thakame ndungithie kuraciria mukaguo kungikuo ni kutira utiraga ono kwa mutumia wa sabaci ni morarihite eke ciure cietwo koranago riu magongona maya turutaga tukaruta no rimu ni macoka guturia na hindi niguo tukamabundithia we waracitie rira kuruitwo wagirirwo ni gwikona nigetha ndu wehere na family yothe enyitaga magongona maya meri ugetia ruracio na kwina macakaya ni kigongona gia gikuo kia bararagio mugathie kuracia kuo ringi ona andu angi moka maracia ngari ikagwa ruwe ukagia gikuo tondu ruracio rwagirwo ku attract na kurehe kirathimo
na muri urathi kuracia ndagirwo guthi kuracia murakaru but turari uhoro wa riri wa mwanake uyu ni aruta igongona ahera twacoka twahoya ni erutira igongona kuri muthinjiri Ngai mucie wake wagira matuera riu matekuhunithia no nyina ri tondu ndoiri igongona riri kimuria atemeire thibitari gucenjanio mata ko timurimu ne ndwari ni ucenjio wekire koguo ri ni wega kuria na ni wega kwaga gutoboka maundu-ini kiurimu nie kamburi ndingikora muthinjite nyanjie kuria nyama itu murongoreirie ki uguo ni uru ni uru ona tutiekaga uguo ona ko ni buciri ati gukore hau to ni ngui na tutiuma ya no hithereria ni ya ni nguria mundu irongoreirio ki ino ni itukane yaku tondu andu marogagwo na makohwo kuhitukira kuria ukomadia no unaguo kuhitukira ona kwihumbanira nguo uguo nguo yothe taru ungioya nguo ya mundu muthini wihumbe ni wa thina nie he muthuri ndaheire shati ngitongorio tu ni roho mutheru ngihunjia orokara ungimuhe shati ya mwiri tonjire ngari ni ngiruta ngikire ngimwino ndakuhe muthuri ucio ari na mathire akiohoka uguo roho wa Elijah uria oyaga gitama gikaigirwo mwana akariuka we have point of contact ikuhe mundu nguo ni ukumuhe no ukorwo mitherithitie no mihoeire no rukuhe mundu tondu ena thina ungithaka no we expose roho ucio utonye thiini wa very true ona kuri ari mathiko kwa cotoi taru we kundu twirega guthii mathiko ndiutanirwa igwa ici ngirwo ati mundu ucio urathikwo ri kurekwo ni kurogwa rogirwo koguo no nginya mamuthambie na maĩ macio nĩ moroiko mekĩrĩrwo ageni irio no Jesus Christ Jehovah tikonene na gũkoma kĩrahĩtũkĩtwo mũno ndũgatũme thiome nĩguo kũrĩ Ngai tarĩu ikamba ũrĩa mathikana atiguo gĩkwo tũthikanaga ikamba mambaga kũrĩa matarĩ marathikana na makĩrĩa makarĩrio ũcio ũkuĩte othatũ ona erũma rĩu kũrĩanĩra na andũ aku it is very dangerous na waga kurota maundu macio ni megukwo habenyitithania na andu acio makwete because wenyitithanagia na andu even through eating kuri andu manahirwo mahu ni undu wa irio iria mwareanire na mundu to a stranger mukirianira o gukugurira irio tu chips kana whatever ugekora akirimo matheri through ituma giciarite ciana cia chips na nguku andu maikeirio roho wa thina niku ni kuria. Eating is very, very important. Kuria to kuria. Menya urarira ku. Bwana Yesu asiwe sana. Amen. Biblia ikaugana ni tukanditi andu matharagia andu memitugo no ndwagirwo ginya kurianira nao because kurianira ni fellowship. Kuria andu makuite ni gwitwo magathii githaka magathii kurianira na andu mburi no matioi. Ugekora muturire waku no waingira nduma no waingira matuhuhu and you don't know. Kiria nigetha turikie mutungatiri tondu riu ni ndeto cio ndanaria haha ngokirirwo muno ri nie guhikia mukabira ni kurani ndire ndatua baba ndeto yo ina warie no rikiru wayo na negucire yagiru gukorwo topic kando etago tribal marriage no utari na mwongozo ndio kundu kuri mira na kacha ciaku koguo angikorwo ndumenyete maundu macio tia gutengerera tu maundu because nie njitikitie wendo ti love is not blind translation yakwa ya wendo ri wendo uhano wendo ni feelings tari kamburi ungikorwo kimumunya mundu mwendogo ri ukoraga ona atakwirite urikiire uhingite maitho no ngetanswo ni agukuriire maitho wagirwo kumenya mutiri hamwe turagu ni gukorwo agifiriro ndirafiri no ndo neanite no bathi ono kiruta igongona riria rirutagwo riria turutaga tutekuhoya ndu kuri irio turia tutekuhoya wikoraga ni uhingite maitho twina hara bedroom urikiire no ngetanswo ni agukuriire maitho wagirwo kumenya mutiri kana ukore ni guchati arachati na thimu uguo wendo ri ni kufirwo firagwo ti kuonwo you need to get gora le gwendete it's useless leke nyone leke feel you need to feel it nona niona diraga andu higai maitho tuhoe it's not a must ruta igofia tuhoe I feel automatic no are higa na no are ruta gofia andu ara matwananagia makauga ati anga wewe deputy wa Jesu ati anga ni kuhoya ati anga ni uriraga brother nie negiraga uguo ngaga ciugo cia kwira Ngai ngakora ni kurira ndirarira very true ukarira no tari waririo ni Ngai ndurakinya level ndoi wega no tugi wake ugakuhota ukona nie ni uyu ni ndi haha ni wikite uyu ni utugi waku ugaita maithori
ukaruta igongona turia goita maithori na kurira andu makariga guniki even times ukiraga handu ugatheka na tibagi onywete Zaburi chapter 2 verse 4 irauga uria uikareire ite kia unene ni athekaga koguo Ngai ni athekaga na ndangitheka utamwegekete arikia gutheka ri thu citu ikahurunjuka he that is seated on the throne Psalms 2:4 he laughs verse 8 igacoka kauga ask of a nation you knew not etia ruriri rurio towe na ngakuhe Ngai agakuhe ruriri iruru ruratwirorera Ngai agakuhe ruriri ruru rugatwika rwa Ngai arajaririe ndikiroto-ini aranjira kanitha uyu wa online Ngai kuri undu egwika ekuinamania thi outside down injiri no turaheana ti ngundi turaikia riera-ini kuri andu tuguteithia haha iroto ciao na muturire wao uhinguke ukunuke na twa turacia kiugo giki tutari na no hinga kana kumahithirira unapologetic and selfishless tumanengere you know it has costed me many years na eka cost ginya besha guthie guthoma na gucaria Ngai nigetha maguta maya maharuruke you know what getiri ha kiugo kia Ngai the word of God ki definition inya number 1 kiugo kia Ngai ne kuga graphe kiria kiandikitwo nikio Joshua redirwo no nginya uthomage you read nigetha ugie no menyo graphe from the word graph then Rogos ni utari wothe wa Ngai the whole counsel of God Isaiah 6:9 and tusharirwo mwana wa kahe agetwo muheni kirira wa magegania the whole counsel then number 3 rema ni action word the anointed word kiugo kiria kina maguta tutiraria tuciugo tukenia andu no ni kiugo kina maguta ati kiugo giki kimwe ni ukuigua kihaguranie utoro waku metha cia macakaci ehere I believe in my heart ni kuri mundu ugutwirorera maithori manjie guiteka magikeno makuga giki nikio kirima kiria ndurite ndiriragiria kinjaragiririe so that is rema word the last one and not the least kiugo kia Ngai ni kuga Jesu John chapter 1 okiambiriria uhoro ariko na gutire kindu kiagiire uhoro atari kuo uhoro niwe graphe giokaga thiini wa Bible and the word Bible means basic instruction before leaving the earth shokereo basic instruction before leaving the earth basic maundu make muthingi tutiraruta na maundu ma iguru ni ABC basic instruction before leaving the earth nigetha Ngai akohe utauku thoma kiugo nikio tukiaria turagweta kiugo giki make sure you read acoke akohe utauri gia na rogos akohaka maguta kiugo giki wariria ndiro yaku gukagia muturire waku gukagia the action word rema atwike muhonokia waku the creative word atwike Jesu witekio ukanaga na kuigua na ni kuigua Jesu kuigua kiugo kaburi ndekire muteku I'm honored ni ndaraikara haha na athuri aingi ega na gitio na aratako na ni maheaga ciugo na ni ngohiga nowe ni urajaka tondu urathomithia nginya githungu ni ndi wa class 6 iria ya tene he muthuri murata witu muno nayo wetagwo David wa Buda haria Simba Center David njiraga na rekoro akinyete 8 ni rathikiriria na he muthuri ngi nake wetagwo Bishop Kuria anjiraga nona hau akinyire hau niho taru maundu mari uranjira ni ndirohiga muno na ngamona na ni ngwenda uthi na mbere na guka na ni njui Ngai enda no tuguikara handu haha ringi thi to ni ngwenda twarie topic iyo ya kuracia mundu kuhikia mundu Bishop JJ yekire uguo hindi imwe ndikie akihurirwo thimu mitambo-ini akiuria atiriri Bishop kwenda gukuria atiriri mundu kuhikia mukabira ni uru ene turiarie nake Bishop tondu wa ugi uria akihetwo ni Ngai akira mundu ucio atiriri ni ndigukura ni uru
to ndakwira ni urukua gitama ni kiaharukire na ndigukwira ni wega we ikoguo thi uhike kana uhikanie wimenyere ndiranyita uguo ni no nyende iyo ikorwo i topic ya hindi ingi na Ngai witu akurathime muno na tugitigana ni mwe tuheanaga namba cia thimu ndimuheaga namba ya mutungatiri Shama ni 0723 24 11 20 0723 24 11 20. Amen. Iyo ni namba ya mutungatiri. Namba ya mitambo yandikio kiiga ni 0724 0723 023 684. Na wenda undu wothe kana wenda kumenya undu wothe horera mutungatiri Shama. Either no wa kigongona, either no wa mishi, either no wa kanitha-ini horera mutungatiri thimu gutira makania wiku tate thimu yo araheana niyo yake na niwe woyaga. Asante sana. God bless you so much. Amen. Thank you. Amen.